Minista wa KIGINA PROF NJUGUNA ahũthĩrire ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ bajeti ya mwaka wa KIGINA wa 2024-2025 gũtarĩria mũbango wa thirikari wa kũnina mũthianĩrĩro wothe wa mathirĩ marĩa makoretwo mathianĩrĩire kuma mwaka wa 2005 na gũkinyĩria mũigana wa makĩria ma bilioni 600. Muoroto mũnene arĩ kũnyitĩrĩra biacara na onjoria kumana na gũtharara nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca iria marutĩire thirikari wĩra. We are starting from 2005 to 2022. What is it? We want to make sure that we stem that pending bills menace, isn't it? We don't want to talk about how much will be the pending bills. What we have reported is how many cases came up and how much. Minista Ndung'u akiuga kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ gũthũrima mathirĩ maya gũthiĩ na mbere na wĩra wayo nĩguo kũhĩtũkia mathirĩ mothe magĩrĩire nĩ kwamba kũrĩhwo. Guo ĩgĩtanya gũkorwo ĩrĩkĩrĩirie riboti yayo na kũmĩneana gũgĩkinyĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. That audit is not equivalent to the committee that we have. We are creating a finality. There could have been an audit. It may have given some pointers in terms of where we are. But right now we want to make sure that we cross that chapter. We cross that chapter because pending bills is a menace. On one side, those who are still holding debt on the government and have not been paid for years, since we are starting from 2005, you can imagine what it means to their suffering, what happens to their investment, and what happens to their businesses. Mũbango ũngĩ thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra nĩguo kũnyihia mathirĩ nĩ kũnyihia ithenya rĩrĩa rĩkoragwo ho bajeti-inĩ ya bũrũri. Gatagatĩ ga KIGINA kĩrĩa thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra na kĩrĩa ĩtanyĩte kũngania nĩguo gũkinyia mũthia mũtugo wa kuoyaga mathirĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri. Debt today, it means that it has to be repaid tomorrow. So we are increasing future cost. That's the whole idea. Then the most important thing, and maybe coming from the private sector, you have to understand, the moment you see a larger fiscal deficit, it tells you that government is going to finance that budget through borrowing. Igũrũ rĩa maya thirikari nĩanĩrĩire kũrũgamia wandĩkani wothe wa aruti wĩra thirikari kwa mwaka ũmwe ũkĩte harĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩcara ĩrĩa thirikari ĩrĩhaga gĩkĩringithanio na bajeti ya bũrũri kuona gĩkoretwo igũrũ gũkĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. And there is a ratio in public sector. That's why we want to go back to SRC and say, please, let's get back. First of all, we freeze everything. And second, let's go back to the mix. And third, let's also try to see what other measures can help us in terms of improving this. Efficiency in public sector is not the numbers. It should be the quality. 1 year freeze on recruitment, on new hiring. Let's see how that goes. Because you cannot keep on, we have to look for new ways, digital ways of doing things. Because everybody, and as a minister for public service, I have to contribute to that endeavor. That all of us, this thing of living within our means, not spending all the money as public servants and leaving the rest of the country with nothing, is something that we have to be done. Girivotara Kameme TV, Jitago Mura, Wagunya. His match awaited.